Nĩ ngatho cia mwanya Gathoni wa Ng'ang'a na mwĩrori wa Kameme TV nĩ ihinda rĩngĩ tũkũnyitanĩra thĩinĩ wa ndereti na hau kabere ũtoguo wakĩigua nĩ tweyonera riboti ĩyo ĩrakiuga atĩ njĩra cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria nĩcio irahũthĩrwo nĩ ciana gũkorwo ikĩona mbica cia ũrathoni na maũndũ matagĩrĩire. Na ningĩ hau kabere twagĩkorwo tũkĩigua ikinya rĩa gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga gũkorwo agĩcagũra mũnini wake. Na thĩinĩ wa studio cia Kameme TV tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũmwe wa atongoria kuma kaunti ya Nyeri arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa kugeria kunyitithania atongoria hamwe nĩguo makorwo makĩmũrĩka maũndũ megiĩ Nyeri na njĩra yumiranĩte. Na karibu sana thĩinĩ wa studio cia Kameme TV mũndũ ũgwĩtwo Tekno Gĩthĩnji, karibu sana. Ndacokia ngatho nĩ kũnjĩta na kũreka njikie mĩario ĩyo o ũrĩa thiĩte na mbere ngĩũragia andũ a Nyeri nĩtũnyitanĩre tondũ rĩu kwĩragwo atĩ andũ matarĩ ndundu makĩhũragwo na njũgũmemwe. Tutanakinya ha njũgũmemwe nĩ tweyonera riboti ĩyo na ũrĩ mũtaaramu wa maũndũ ma teknolojĩ, hihi mũndũ no ende kwĩyũria nĩ atĩ ũngĩka nĩguo kũgirĩrĩria teknolojĩ ĩno ĩratuĩka no nginyagia tũmĩhũthĩre tũtingĩhota kũmĩthema no ningĩ gatuĩka nĩ ĩrathũkia ciana hihi na ndagĩka ĩmwe. Ũrĩa ngiuga ũhoro wa teknolojĩ nĩ atĩrĩrĩ, rĩu ĩkoragwo ĩhuana ta kahiũ karĩa gakoragwo gakĩrwo karĩmbithie igana ĩrĩ, ũngĩmĩhũthĩra ũru nĩ ũgũtema no ũngĩmĩhũthĩra wega nĩ ũgũteithia. Koguo ũrĩa tũroria aciari nĩ atĩrĩrĩ, ciana cikĩhũthĩra teknolojĩ ĩno rĩ, reke makorwo magĩcirora, ti mũndũ agatigĩra mwana thimũ na ndaramenya areka atĩa nayo. Koguo rĩ, mwana akĩhũthĩra thimũ ũmũrore, na ningĩ kwĩna software ingĩ cingĩgĩkĩrwo nĩguo mwana akĩgeria kũingĩra site iria citarĩ njega rĩ cia ũrathoni rĩ ndakũhota. Ũguo nĩguo ingiuga aciari magerie gwĩka. Haya, tũgĩtigana na icio reke tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti ya Nyeri na ica ikuhĩ ta ciumia ithatũ irathiĩ gũthira ũguo nĩ mwĩrĩga gũthundũra gĩkundi kĩa gũkorwo gĩkĩrehe atongoria hamwe a kuma kaunti ya Nyeri na mũgĩkindĩra seneta wa kaunti ya Nyeri Engineer Ephraim Maina akorwo tarĩ we ũgũkorwo agĩtongoria gĩkundi gĩkĩ gwetha ũiguano na mĩaramano. Hihi nĩkĩ mũretha? Ũngĩrora kahinda ka wiki ta ithatũ rĩ, Nyeri nĩ gũkoretwo na andũ mararia mĩario mĩingĩ na ĩhuanĩte ta Babeli, tondũ ũrakorwo ũyũ arauga atĩ nĩ tũrenderio guoya, ũyũ ũngĩ akauga atĩ gũtirĩ thirĩ ũkũrĩhwo. Rĩu ũgakora gũtirĩ maendeleo marathiĩ na mbere tondũ gũtirĩ andũ mararia na kĩ na mũgambo ũmwe. Tũrakiuga atĩrĩrĩ, atongoria aya rĩ tũtigĩcokanĩrĩre hamwe. Twarora harĩ constituency ciothe cia Nyeri rĩ, ũrakora andũ arĩa othe marĩ kũu rĩ nĩ njoka. Na kati tondũ wa rĩrĩ nĩ warĩka gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ kuo rĩ, andũ othe nĩ twehutirie tiga mũndũ ũmwe acokirio gwĩtwo kanini kega wa kĩeni. Arabu katiba rĩ onayo nĩ iratwĩtĩkĩria tondũ ĩrauga atĩrĩrĩ, icigo rĩa 96 rĩ ĩrauga seneta rĩ nĩwe mũrangĩri wa devolution. Koguo twarora rĩ ũyũ nĩ mũthuri nĩ seneta nĩ ekindĩrĩte. Koguo tũkiuga atĩrĩrĩ, handũ he mũthuri hatitagwo maĩ. Koguo na andũ aya mena mĩario mĩingĩ rĩ nĩ magũtiga gũka gũtũrangaranga. Koguo nĩkĩo tũgire atĩrĩrĩ, reke tũhe mũthuri ũyũ gĩtĩ gĩkĩ nĩ akũhota gwĩka atĩa gũtwarithia maũndũ wega na nĩ akũhota gũcokanĩrĩria andũ a Nyeri nĩguo tũtige kũhurunjĩka oro ũguo. Hihi nĩ mwakuruhanĩtie atongoria arĩa marĩ iturwa-inĩ marĩ ambunge, MCAs, mũrũgamĩrĩri wa atumia? Othe nĩ twametĩte no kwa maũndũ matiganĩte rĩ gũtikĩrĩ wekinyirie. No rĩu nĩ njĩra ya gũkĩigua riboti kuma kũrĩ seneta witũ na arakiuga nĩ arakĩmarĩria na ihinda mahinda matathiĩte mũno rĩ, thĩinĩ wa wiki igĩrĩ ithatũ rĩ nĩ mũkũigua mũgambo wa andũ a Nyeri nĩ tũgũkorwo tũcokanĩrĩirio. Reke tũũrie atĩrĩrĩ, nĩ seneta nĩ egũkorwo akĩmaranĩria, mwacemania inyuothe rĩ ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩkũ, nĩkĩ mũretha? Wa mbere rĩ, Nyeri kwĩna maũndũ matatũ tũngiuga matũgiĩte. Wa mbere twĩna thĩna wa ũgitĩri. Wa kerĩ tũtirĩ na mawĩra. Wa gatatũ tũrĩ maciaro maitũ rĩ matiratũteithia tondũ ũngĩrora rĩu ta Nyeri rĩ ũkoraga andũ mahingaga nduka thaa 11 tondũ wa kĩ gũtirĩ na ũgitĩri. Koguo tũroria atĩrĩrĩ, tũngĩkĩrehe mũmbunge witũ gwĩtwo Ngũnjiri rĩ na nĩ ũgũikaragĩra kamĩtĩ ya ũgitĩri rĩ, oke tũmwĩre mathĩna maitũ rĩ, ũgitĩri ũkĩgacĩre rĩ hau nĩ tũtiateithĩka. Wa kerĩ, Nyeri kũrĩ iganda igĩrĩ tu. Kĩganda kĩa mbere nĩ wĩra wa thirikari tondũ Nyeri gũkĩrĩ arimũ a kũigana, nĩ gũkĩrĩ thigari, nĩ gũkĩrĩ maũndũ macio mangĩ, arabu kũrĩ kĩganda gĩa gũthondeka thonda. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, anake aya aitũ tũrathoma maragĩthoma magatuĩka graduate rĩ mawĩtũra maikarĩire karabati.
koguo turoria atiriri na ni undu wa mbere turenda gutuma Senator Ndiageke ni tureherwo iganda Nyeri anake itu matiga kunywa muguka kunya njoi cia ibango na gwika atia na kuhura andu ngeta na wikarira karabati na riu turoga atiriri angirehe mundu gwitwo kanini kega hau ri nitukirugamire kamiti ya trade koguo ri angihota guturehera onjorithia Nyeri ri Nyeri ndiagitherema alafu wa gatatu ri Nyeri ni ithu turathondeka kahua no Nyeri ungetha hakunywa kahua ri gutire koguo ri tungikihota riu kahua gaitu ri gakarostirwo ku na tugakendia na tugakiform nginya andu magagiukaga kugura kahua Nyeri alafu karora riu nyanya cirabuthirako o mugunda to tugithondeke nginya kiganda gia guthondeka tomato citigakiuma giko o Nairobi ukarora Nyeri ningi ri gutiagite aikari 400,000 Nyeri ungienda kugura nguo kana gutumira nguo ri gutiri handu ngiona andu ayo othe ri moka kugura nguo Nairobi kengo citangi gitumirwo Nyeri niguo tana kiaria matana kihituka muno ri ona mundu akiga kamacini gake kana kiri akona uboco wake wao muthenya koguo ndu ria turouga ri ni turenda mawira ni turenda ugitiri na nitwenda kiria turarima ri gikorwo gikigaciria uchumi wa Nyeri tekno kuri andu marauga ati kiria muretha ni gwetha hihi ngumo ya gukorwo hongo gikinya mwaka wa 2022 aja ni uri ngiuga ni atiriri ni tani ni ndekirire handbrake ya siasa tondu ndakiheirwo kura no citiekire ate citieganire koguo ri tutingianjia kurwa na aria marigitiini tondu nio maikarire thaici na twanjia kurwa ri tutiguteithika no nyende gukuririkania ri riria devolution yoka ri aiko kuri andu matana faidika ona hanini andu a Nyeri tondu MCA mararwaga na gavana o muthenya koguo tutingenda gucokia Nyeri hau na ni turenda kuhe gitio itua ria Wanjiku tondu Wanjiku ni wathurire atongoria aya miaka 5 ti mingi koguo ri turamuria atiriri mundu arute wira gwakinya 2022 ri ni mahinda ma minuko okaihuna kwa na kwa koguo hindi Wanjiku ni ria kuuga atiriri we nawe ri ni atia wekire tutikwenda mundu akauganga ni twathumburirwo ni andu aria magurire kana niki aca ke mundu arute wira arimo ni wira ri Wanjiku ndagakiona koguo ithuĩ ri tutiri na uhoro wa siasa na ni ona turoire Ephraim Maina mundu wathuritwo ni andu tukorai na andu metagwo Wambogo Nyamo kuri na Steve Nderi na kuri nangi na tio turarugamirie no turarugamirie mundu uthuritwo no Wanjiku ungirona tekno ungirona county ta ya Makueni ni koretwo gika maundu maingi gwithondekera iganda cia guthondeka kone juice cia maembe iria ci maria meku gwithondekera oxygen ire na huthika thibitari-ini mari na iria riao na ungirora county iria ingi ni irathundura maundu ta macio magwika na imono no uge ni murakirukire njirere rari nguhi ya kwambiriria gwetha kihonia kia mathina ma Nyeri ni kuingira wabici ya governor mumwire he governor ri ni uranengerwo bilioni 3 na kindu bilioni 4 bilioni ici tungicibango ri tuhota gwika na handu ha kwambiriria hi kurongoreria thirikari nene uria turouga ni atiriri ungirora maundu maingi uria mareko ri ni hindi governor araingirire ofici na ni urakimenya na mieri 3 tu no Nyeri ri maundu maria ungirora Makueni mareka ri Nyeri ni mahitukite hau Nyeri twina thitima Nyeri twina bara koguo kiria turoria ri mwena wa Ngirigaca ri ukiri na mundu gwitwo governor no riu warora uhoro wa the policy framework ri turenda thirikari nene iki atia iturehere investor tondu riu ungirora gutiri the county government iri kiaragia na mabururi manja aca riu turenda riu agikorwo ni committee ya industrialization igaturehera andu agikorwo riu ni maundu maya mangi maugitiri security iri andaki national government koguo ri the major thing turenda ri ni atikiri nyagari wa mbere aria na national government no na county government ri ugiririkana wega ni hindi allocation of revenue ragisainirwo koguo na kahinda gakari governor na mbeca cia kuruta wira ndakiri no na hau ha governor ri ona hono turamwira atiriri agikorwo niwe maitho ma Nyeri tondu kuri ungi wagithuritwo ningi agituika maithori ma Nyeri turakihupo ni agwika atia ni turera indo turi hau technology itemi nene ona mugithingataga maundu ma uthii wa na mbere mundu uri oguteithika muno ni muikari wa Nyeri uri uraikara urari moreka tu maundu twake ku hihi ni muramukuruhania tondu mwata uko mugiciria thina wa mundu uyu ni uyu no we angiurio ri no uge thina wake ni ngurani no uria murauga tariu mucemani uria twiriga ri
nĩ twetĩte andũ arĩa metagwo grassroots leader kuma wodi ĩrĩ kũu Nyĩrĩ, na nĩo mokire magĩka atĩa makĩruta mawoni mao. Alafu nĩ gũkoretwo na indo ciretwo public participation. Niĩ mwenyewe nĩ ngoretwo ngĩthiĩ kũu na andũ arĩa angĩ twarĩ gĩikaro kĩu nao nĩ mathiaga makaigua atĩrĩrĩ mateta ma andũ a Nyĩrĩ nĩ marĩkũ. Koguo rĩ ithuĩ tondũ tũrĩ kũrĩa macinani rĩ nĩ tũramenya harĩa kĩratũ kĩrahinyĩra Wanjikũ, tondũ rĩu maũndũ macio ndakwĩra rĩ na mangĩthondekwo Nyĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩgiria gacĩre. Kĩũria gĩakwa kĩa mũico mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tweyonera gavana Mutahi Kahiga agĩcagũra mũnini wake. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ makorwo makĩaria thĩinĩ wa mbunge ya kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ na kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa wĩna kĩo? Ũndũ wa mbere no nyende gũcokeria ngatho gavana witũ nĩ tondũ wa kuonania atĩ mbeũ njĩthĩ rĩ no ciehokerwo ũtongoria, tondũ ngĩrora mũirĩtu ũcio wagĩcagũrwo rĩ no akĩona mĩaka yake nĩ mĩaka ĩtakinyĩte 40 na hetwo gĩtĩ kĩa deputy governor rĩ kĩu nĩ gĩtĩ kĩnene mũno. Wa kerĩ nĩ onania atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũthomete na mũndũ ũronekana no ahote kũruta wĩra rĩ no aheo kamwanya ga gwĩka atĩa ga kũruta wĩra. Tũtigagĩtuĩke tondũ complain ĩrĩa ĩrarĩ Nyĩrĩ kũratuĩka andũ maroyo arĩa mathiĩte retire. No gavana nĩ onania mbeũ njĩthĩ no ĩke atĩa nĩ rute wĩra. Alafu ngwĩre atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio umĩte wodi ĩtagwo Kĩganjo Mathari, athomagĩra cukuru ĩrĩa Gakuru athomagĩra ĩtagwo Kĩganjo primary. Koguo agĩka ũguo rĩ twakĩgiria maithori ma andũ a Kĩganjo wodi tondũ nĩ magĩteire gavana no rĩu matiakĩheo deputy governor. Koguo rĩ nĩ atũcokeria guoko na ndauga nĩ thengio. Nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa mahinda maku na tũkwĩhoka hihi kĩrĩa mũrongoreirie nĩ gĩgũtuĩka gĩa gũteithia aikari a Nyĩrĩ, kĩngĩtuĩka nĩ gĩgũkinyanĩra na ũiguano ũngĩkĩgĩa rĩ mũingĩ ũgĩthiĩ hamwe nĩguo kwagĩrĩire makĩria. Ngatho cia mwanya. Mwĩrori wa Kameme TV tuma na Tekno Gĩthĩnji nĩ ũmwe wa atongoria arĩa merutĩire gũkorwo magĩthingatithia atongoria kuma kaunti ya Nyĩrĩ makorwo makĩnyitanĩra nĩguo makorwo magĩetha kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa magomeire aikari a mwena ũcio. Ndĩra twambe tũikirio hanini no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ.